Thutha wa miaka mingi ya kihiko gya kuigwo na heho na kuhurwo bara ya mwiri, Mase Wanja uria waingirire kihiko-ini ari na ukuru wa miaka 20 ndaigana gukua ngoro muturire-ini akinyitia muthiori na kurera ciana 3 iria maciarite na muthuri wake. Kulingana na Wanja, kihumo kia ndigano yao na muthuri wake kiumanire na ikinya riake ria gucoka thukuru ari o kihiko-ini. Ndirokira ngathie college ngathomithia ndika no anyita ngoima ngathie Mount Kenya guthoma na no nyetete riwe ndi muciari na gwake gutiendekagwo muiritu wa wira. Bara ya mahinda kwa mahinda kuuma kuri muthuri uria wamuhikitie igicungiriria kihiko kiu gutharara, na haha muthuri wa Mase akihura muthoniwe uria wokite guteithura mwari wake na gucungiriria Wanja kuga ciaigana ni ciaigana. Hau riria haro yoimire ri kairitu gakwa nio kanjirie koire thimu gakihurira baba witu thimu kira guka uka mamu atagwa wana no me ndio ndina kironda itiri kirahona makianjia kuhurana na baba bara ya mwiri. Thutha wake kuuma kihiko-ini na ciana 3, Mase ni athire na mbere na githomo giake na kuona wira, na riu kwa ihinda riri agakorwo athomithagia college ino ya Githurai University o undu umwe na gukorwo niwe mwene thukuru uyu wa ureri wa ciana nini. Ndetikira kung'ang'ana gukorwo ni ndirathomithia college na ni ndirathoma ri after kurikia ni ndaneanire marua ni ndarikia university automatically waneana ri ukoragwo kihewa na thanga thingi na ndio ni ndacoka ngira andu aria angi ni ndarikia thukuru we no munyonere mawira handu hau ni ndetirwo wira international college itagwo amikasi. Thutha wa guikara atari kihiko-ini kwa miaka mingi, muthuri we ni endire macokanwo ringi, no Mase akiuga no nginyagia mathimwo murimo wa mukingo. Thutha wa guthimwo muthuri we agikorwo ni arikitie kurwara murimo uyu, undu uria watumire mage gucokanwo. Ni ndienda tuthie tuthimwo wore wandwarire kuria ndei twanyitanire o hau aitu guthie hau thibitari ri ni ndeka 2 twikinya handu etagwo Siloam twathimwo ri umwe roima positive uri ungi negative twacokerwo positive uri ungi negative ithera gatatu ngira ndagitari tigana na kiara giako. Mase arauga gukorwo agikirira wira wake nikio gitumi giake kuhota guikara ari wiki agitara atumia aria matari athuri. Kwina state ira mundu akoragwo eruniri and that's why I try my level best to go day busy tondu ria nguikara ndei kiugo nyanjie ku relax ri ngwanjie gwiciria na ndajia gwiciria wendo ri na ndire na wakuhe ri ikune pini nyanjie kwanyukania na rumene bara na ndikwenda gukurwo magego. So uria ingiuga ni anaingira single mothers ri andu aingira makoma me single mothers na me idol maita maingi nyona ni tao makoma makidiru na maundu ma waganu maita maingi. Kwa ihinda riri Mase aikarite atari muthuri kwa ihinda ria miaka 8 na muturire wake ukoneka guthie na mbere o wega. Riu ari mwarimu wa college na university waka thukuru uyu wa ureri wa ciana. Ni kuri handu muturire ukinyaga no ukarituha muno kuri atumia aria matakoragwo na athuri, no Mase Wanja ndaigana gukua ngoro muturire-ini ni amu ni okirire na akihura rukungu na githii na mbere na muturire na kwa ihinda riri akahota gukorwo erugamirire muturire-ini. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi.